the moment ndari miro ndemethia gikua muthenyi cio thiko Saturday to dia otire ku make uthima thiko about 3 guys ni marakarire muno ni kunyona ku miro makijira ndirathi mathiko ma my brother. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa gukwa Mombis TV Gikeno TV oro hamwe na wadua wa Mwangi. Muthenya wa umuthi tukite ginya mwena wa Switch Lodge Club kuria gukiuma na 5th anniversary ya mundu gwitwo John Dimathew, na nikyo urakiona tukiri na lookalike digani lookalike kana twin brother. Nikyo turakenda kwaraniria nake agitwire kuma hindiria John Dimathew akihurukire miaka yo gikoretwo ikihana atia niki maga mahanane nake na njira nene. Nie njitagwo Mombis na memerekagia kuria YouTube channel itagwo Mombis TV. No mbere nene reke nyambe nyite muruna wako geni nigetha atutwara tware na hau gabere. Wadua? Yes, nina njitagwo Wadua wa Mwangi na utogwo urakiona haha twina njamba. Njamba ngimirora na hienya uguo nukuona na wona Dimathew. Reke atwire etagwo atia nigetha andu tuko tukimumenya. Karibu sana. Murega athikiriria na eroreri. Nie njitagwo Mau the King kuria TikTok kana Hiram Dongo King'ori. Yeah. Mau akauma mwena uriko? Mau aumite mwena wa Nyeri, mwena wa Mathira. Yeah. Ekurerwo ku? Mau akurererwo mwena wa Muiga no akorera mwena wa Mathira ni undu wa wira. Agacoka akora ni undu wa wira bado agathii itura ria Meru kuu ni kwa ikaraga ni undu wa wira no mucie ni Nyeri. Yeah. Okay, tuigwaga kwa John Dimathew ni Murang'a na wewe uga we wa Nyeri na turona uhana twin brother. Urenda kuuga atia? Niona ni hau ngarigo. Ndamenya kwa John D ni Murang'a gataka no gwitu ni Nyeri Muiga kana Mathira. No rijigwa ukirwo tuhanaine no rani ngakiona no tuhanaine to ndikimwe ndana mumenya ari mwe ndamwe na akamwenda makiria no kuhana na gwakwa nake ri dio igitumi. Ni muri mwacemania? John Dimathew ndamuonete rimwe tene muno okite kuria Ruring'o thiini wa Nyeri ena ndumo no na ndia mukuhiriirie. Aca no ni ndamuonire kindu handu haraihu to ndia kuhiriirie no tuti twacemania nake. Hihi we mwana munini reyo wajiriria gukorwo ni urerwo ni andu ni uhanaine na John Dimathew atia kana wamenyire ha ni ure ni uhanaine na mwini John Dimathew? Reke njuge kuhana na John Dimathew ndamenyire kwari mwaka wa 2011. Ndio ndari Karatina town ndauma thukuru ndio ndari college. Riu ngihiuka uguo ngigwa ndetwo ni conductors maikeja brother Dimathew ngari cia kwanyu ni na haha. Riu ni wandia twire ndetwo to ndikire brother Dimathew no renda igwene ni areta. Riu ngianjia kwiyuria kweri kai hana Dimathew kana atia na hau ni ndambire kwenda Dimathew makiri ndendete nyimbo ciake no riu ndathi TV ni ndonire kweri ni tuhanaine na kuma hau ngikimwenda makiria na ngenda nyimbo ciake nginyagia umuthi. Yeah. Hihi baba nyuga ni urageria kuria ciari? Reke tuge thutha wa kuingira TikTok na ngona response ya mashabiki ni ndageririe gukinyira hani no ndungikinyira hakuhi haraihu we ndu wa ndukwenda kurehe kiria we no muthe my dad ndamorire akenjira we tigana ndu icio. Ni woria papa wanyu? Yeah. Kwanyu ri niwe uhano kana ni mukoragwo ringi kwina mundu uhana tawe? Reke njuge ni ndi brother uria mukuru ni tuhanaine no we ndahana Dimathew biu no ni tuhanaine nake we ahana mburu kaburu gaitu ana kaburu gaitu nginya mwiri no riu ni nani ngahana Dimathew no ithuire watwa ri tuhana my dad kuru atimenyeka ni atia uguo hobanyu riu no hana Dimathew biu tuhana my dad tuli ithuire no ni ngahana Dimathew uria kana kaburu. Yeah. Gitirifu giki Dimathew kakuhuruka ri bari kwe? Reke njuge gitirifu kiu undu cio wa makirie muno
tondu akihurũka muthenya ucio wa Sunday ndirikana wega muno itwo na Sunday na ndio ndakoretwo ngicoka wira Meru ama teacher so ndathia training ya CBC itwo na holiday na ni gukinya ona ndiahingũrire TV kana ki ni minoga no early in the morning ngiharĩrie guthii wira training ni ndahũrĩirwo ni my wife na ahũrĩra thimũ akĩnjũria niki kũrahanĩki na mũrata guo ngĩmũria mũrata ũrĩkũ akĩnjũria mũini ũrĩa wendete niki kũrathire na mbere o hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka nda to mũini ũrĩa ndendete mũno nĩ Ndemethio na akĩrenga thimũ na niĩ ngĩhingũrĩra TV ĩyo o hĩndĩ ĩyo to my surprise ndakorire breaking news na mbira ũikara thĩ ngĩigua kũrĩra ngĩigua ndathira hinya kuona atĩ nĩ ahurũkĩte na thutha ndagĩka cigana ũna nĩ ndacokire ngĩaga hinya makĩria tondũ kũrĩa twathiaga training ndakorire maingĩrĩte tondũ nĩ njereirwo no kũingĩra ũguo one of my colleagues mwarimũ ũmwe niĩ ndaingĩra akiuga ũcio Ndemethio nĩ aingĩra ndambindwo ndĩmwĩte kando ngĩmwĩra we horera Ndemethio nĩ ahurũkire tiga kũnjĩta Ndemethio no kumania na hau up to date niĩ anga nĩ ndacenjirie rĩtwa njĩtagwo Ndemethio everywhere Ndemethio na niĩ ngagĩtĩkĩra na nĩ ũrĩ wageria kwaria na family yake reke njuge I've met a few no ti othe no rĩmwe no gwĩtigĩra tondũ ya approach ũrĩa maokwa approach to nĩ gũthiaga maũndũ maingĩ ũkaigua nĩ agwĩkona to nĩ gwathire ona na tũtingĩkĩenda ũndũ ta ũcio no I'm afraid of them harĩa mũtuko tũrĩ arata we have a group ya Ndemethio Vibes twakirĩte thĩinĩ wa TikTok na I'm the chairperson koguo nĩtũkoragwo one of them the family member arĩ member wa that group na tũiguaga tũiganĩire arĩ hau tondũ ithuĩ bata nĩ gũkũria rĩtwa rĩa Ndemethio ndakariganĩre because we are there na tũtwarithie ũini wake na mbere okay harĩ nyĩmbo cia Ndemethio rĩ nĩ rũrĩkũ we wendete mũno reke njuge nyĩmbo cia Ndemethio ruothe rũkĩringithio ũguo njiguaga ta ũrĩ rwakwa reke njuge niĩ mũno rũrĩa rwĩmbo nyendete nĩ wendo umaga kũraya noho kũringana na ũini wa Ndemethio tondũ ahutagia mĩena yothe akahutia politics akahutia wendo akahutia ndigano akahutia mataro rĩu o handũ harĩ rũrĩa nyendete guoka nĩ wendo umaga kũraihu guoka nĩ ndigano wethiĩ tũcemanagie bara guoka nĩ politics mũthoni wa so there are so many no tũhutĩrie rũmwe nĩgetha tuone thauti rĩ nĩ ratwarana na njura sorry no ndĩmũhutĩrie rwa wendo hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungu mutho-inĩ mega nĩ ũngwetagĩra mũno mũthabarĩ nĩ bondikandi yakwa ũrĩa mũceke wa gũikirie nja twĩcine kindaci-inĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa nayo ikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũka Metulo nĩ biacara ciakwa ndokaga kũmiti Mwai wa Mandera ngĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. So I love that song. Yeah. Wow, ũrwendeire kĩ? Mũno kũrenda rwakwa rĩ nĩ kũringana na history ya Ndemethio akĩina hau rĩ akĩina rwĩmbo rũu rĩ nĩ ruonanagia nĩ rwamũtonyete piũ rwarĩ thĩinĩ wake nake arĩ thĩinĩ waruo na ningĩ rũigũ tondũ wendo ti kĩndũ kĩũru wĩra mũndũ ũkwendete nawe mũndũ wendete. That is the reason tondũ nĩ mawendo umaga kũraihu no twaraga andũ haraihu mũngĩwĩtĩkĩra
Yeah, that was a message. Yeah. Na rĩu rĩ nĩ ũrona nĩ watuinĩra rwĩmbo rũu na nĩ ũhanaine na Ndemathio we mwenyewe rĩ nĩ wĩiguaga hihi to ngĩina we mwenyewe? Reke njuge nani nĩ njigua ta ndingĩina na nĩ ngeretie kũina tondũ ndinĩte nĩ ngeretie kũina ndĩna rwĩmbo na rũrĩ in the process rwĩ njĩra. Yeah. Utigĩtie hani anini no ngĩingĩra thĩinĩ wa TikTok nĩ ũkũruona coming soon rwĩ hau ngĩingĩra page ya Maude King nĩ ũkũruona coming soon. Yeah. Thank you. Anniversary ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na icio ingĩ cianekeka hau kabere rĩ nĩkĩ wona kĩgeni kana nĩkĩ wona gĩtofauti na anniversary icio ingĩ ciothe cianekeka? Reke njuge thĩinĩ wa anniversary iria ciothe ihanĩkĩte ĩno nĩ ya gatano na furthermore on the specific date tio tondũ mũthenya ni 25th no yale yabatiĩ gũkorwo yarĩ 18th no ũndũ ũrĩa ndona mwega mũno nĩ atĩ of all them ndindahota kũ attend nĩ ũndũ wa kũnyitana ta last year ndarĩ attend no ngĩingĩra thĩinĩ wa TikTok nĩ ndapostĩte na ngauga nĩ ngũ attend OJ but I didn't make it. But today I've made it and I've been able to meet a lot of people and a lot of my fans on TikTok na family members wa kina Ndemathio, so I feel home. Onoko ndi wa Ndemathio ri no ndikĩũĩ wega ri nĩ ndaigua ndaiganĩra na ndakena nda nyitithanio na family ya Ndemathio. Yeah, so I feel great. Yeah. Wow, na rĩu rĩ gũkũ nĩ wakora mafans aingĩ mũno a Ndemathio na rĩrĩa waingĩra rĩ amwe ao marakuya na njĩra hana atĩa nĩ gũkorwo mũhanaine mũndũ ũtarĩ wacemania nawe? In fact niĩ gũkinya ũguo nyambire ndamaka tondũ everywhere ndahĩtũka ndĩretwo brother ya Ndemathio harĩa njikarire thĩ njũkire njũrĩtio brother ya Ndemathio nĩ mwakinya karibuni sana mũkwenda atĩa kamũira igongona rĩambĩrĩrie, so everybody brother ya Ndemathio na ukiambia mtu ati niĩ ndirĩ brother ya Ndemathio arona tarĩ kũmũhenia. In fact there are so many people manumĩte nginya TikTok nĩ kũmera no ndirĩ brother ya Ndemathio. Yeah. But ũmũthĩ ndakena because I can see my fans nĩ ndahota kũmeet na aingĩ toti ũmwe so many majira nitukuona kũrĩa TikTok na tugakena yo turirikania Ndemathio na ngaigua na ni ngenete ni kuririkania mũndũ arĩ ngumo na mũndũ arĩ igweta a legend, so I feel great. Yeah. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩenda gũtheria kegiĩ we na Ndemathio? Reke njuge ciao reke ciume nene tondũ nĩ mandiũĩ na arĩa moĩ matinjĩrĩte koguo no thire kũhũnga ũrĩa kũhũnga no hũnga hũngire. Rĩrĩa we papa wanyu mauga ndũrĩ wa Ndemathio na ndũrĩ mwenda wao nĩ waiganĩrire na ũhoro ũcio? Reke njuge kĩrĩa kĩngĩtũma njiganĩre kanja kũiganĩra nĩ atĩ rĩtwa rĩrĩ everywhere ta rĩu ndirikanaga the moment ndarĩ Mĩrũ Ndemathio agĩkua mũthenya ũcio thikagwo Saturday tondũ ndiahotire kũmake gũthiĩ mathiko about 3 guys nĩ marakarire mũno nĩ kũnyona kũu Mĩrũ makĩnjĩra ndirathiĩ mathiko ma my brother na a few of them makĩnjĩra after mathiko nĩ manyonire na maka insist mũno nini monire, so reke njuge gũtikae ndĩretanio na Ndemathio rĩ niĩ nĩ njiguaga ngenete tondũ nĩma nĩ ndĩmũhana na nĩ nyonaga nĩ ngeragia kũrora mbica ciake na nginya dancing style ti atĩ nĩ kũ-imitate, no it just comes automatically. Yeah, need to imitate Ndemathio okorwo nĩ mwĩhumbĩre I just dress like that. Yeah, kuma tene I just dress like that because I'm a teacher, so I dress officially. Nona okorwo nĩ dancing style niĩ ndirĩngĩ noyo uo ndingiuga atĩ nĩ kũ-imitate kana nĩkĩ. Uo Ndemathio is in me na ndingĩkiuga ni am in Ndemathio, but Ndemathio is in me.
Wow, ni ndigwicire ndina kiuria kingi wandua koguo tukirikiriria ri ngugaga atwire kaundu ringi karia takariganirwo ka Ndemathio na oho atume ndumiriri ya gukiumiriria family ni tondu ni tuwi family nginya thaici ni rakorwo igi celebrate 5 years anniversary. Reke njuge wa mbere sorry ni yakwa ndendete Ndemathio na toni nyika ni andu aingi nginya matũra-inĩ haria wahituka waigua andu makigweta Ndemathio kaigua makiaria wega wake na nginya TikTok there are so many majira nyingire thiini wa uini nigetha replace Ndemathio na angi makauga ni Ndemathio reincarnation na ngakiuga no sawa no maundu ni ma Ngai na matio iyo riu oro igio kumbagara kwa ithe wa Ciku nima ni gwatuhutirie tani ni kwahutirie hanene muno na au ni ndambire gwiciria ka hihi ndi wa family kana hihi twitainwo atia kana hihi uratoyo kana thakame ici kumatania so oguo ndahutio noguo njui family nao mahutirio so ni no njuge na bururi wothe hari nyumba ya Gikuyu to ni twendete Ndemathio to ni atutaraga ni atwira maundu mega na agatuonia kabere no njuge Ngai ni umageria andu ni ma Ngai amahe hinya family na arata nigetha mahote kumuririkana no matikaririkane guthii gwake maririkane uini wake na mataro make nigetha tuhote guthii na mbere tondu nyimbo ciake ni itutongoragia mpaka wa leo rira ngwaria na yuthi karira ngwaria nginya na arutwo I use a lot of words from the Ndemathio songs kuma guide because they have a lot ungicithikiriria no korwo uhoete Ngai yakwe ka wisdom there is a lot you can learn from the Ndemathio songs koguo hari family Ngai amuomererie na mote gutwarithia ritwa riu riake na mbere mutigatigithirie we are there to support yeah. Wow, ni ngwiciria tukurikiriria hau andua kana wina undu ungi aca ni ndie na undu ungi no njire mwiroreri athie na mbere na usubscribe nigetha ingo ciothe tugikira thinema akoragwo mundu wa mbere kumiamukira na ni njitagwo Mombis na channel itagwo Mombis TV na kuria mwena wa kamera tuma na kaire tugetagwo Triple M kuma gwa Gikeno TV na ni undu ingimera ni rwimbo rwakwa favorite wandua ni Gathoni rwa Ndemathio ni Gathoni ndikari angiatuhutiria ni urui agenyanjiriria ni ndafuro warithia ni rwakwa ni Gathoni twire hau comment section we wendete rwimbo ruriku rwa Ndemathio tukauga ni ngatho cia mwanya warikia kuona video citu make sure ni uratutigira comment na oho ni ura subscribe ni ngatho cia mwanya.